Romthenya umuthi ni arikite gwikinya thini wa studio cito ni patron egwitwo bwana Moses Moimasharia ni wetu na kirushini Romthenya wa umuthi ni patron wa Champion Charity Foundation na byakoragwo agiteithiriria muno actually akoragwo ali muharine wa mbere gutigirira andu akuru ni kuga atumia na athuri guka na shosho riu haona niho gukorwo agitwira muno riu ri mundu mukuru miaka yabagiriria ha mundu abagiria he tondu no kyo ni mundu tani ena bwe tukiuge ringi ni ndakura donye kuria gwa Champion Charity Foundation ne gukora gitwira miaka iria mundu afate gukora kiuga riu ni mukuru na toguo ni akoragwo akinyita itemi ria mwanya muno gutigirira uhoro wigi mathomo kuri the less fortunate thing in one society na makiria mogo ona ningi twana turia tugaga ni twana orphans tutire na ciari gutigirira ni makoro makigia na scholarships gutigirira ati ni mathoma pio ginya university ku wothe na cici niki gia korirwo kirora na kiona ni kwagirire makiona ni kwagirire makoro makiambiriria Champion Charity Foundation. Karibu sana sa. Asante. Mwirori tu twakugeithia rucino rurwega tugithetheruka. Tuko Kiheo TV. Niguo. Ni patron wa Charity Champion Foundation. Yes. Wow, thegio muno. Buga wega muno tuthereruke. Niguo twabe ugeithie andu aya akuru the senior citizens atumia akuru ndume na athuri akuru na twana orphans tuothe no mereru patron woni arikirie gwikinyia guku. Ni kugeithia atumia othe maraigwa ni maretumire ngatha athuri na ciana iria ciandigwa. Ndu mona twana street ine okaugwa tore ntucukora andu acio makinyite street ine ni gukorwo mena mathina ngurani nikio onaga ugikora meko kuguo ona kana kau riria karakuhoya to kahebia ka device no thikirie mathina mako nigetha uhote kumenya kangiteithika atia kuo ntwagire ukuro muno wona mundu rora wona shushu mundu akinyia miaka kuma 55 na korona mathina makimugia muno ni akorona matarania maingi muno no mukore fara ukore akiyariria ti akuga ni mugoroki ni kuthia kage kindu gitagwo depression na nikiona ni tukena muno ni andu aria marahota kumoya makamucokaniria hamwe nigetha makagia no teithio me hamwe so ni wega muno gukorwo ukiona mundu to guteithia tu ukamenya thina wake. Wow, ni gatho ona kiuria kiria nyuma ngure no ndaigo ni watucokeria ni kia miaka mundu mukuru afati gukura na miaka igana tondu taru ni urakora na mundu na miaka 40 ni etirwo shushu mundu ina miaka 43 40 kirora uhoro wa thirikari itu hari kora gukinyetie tuheagwo retirement no twagete andu mongererwo wina miaka 55 guthie na iguru no tikuga ati no ukoro no uteithio wa kinya miaka iyo ona we miaka ya 55 to 60 70 no uteithio andu kuringana na hinya wa kuria hana he mundu ngikona miaka 35 no ni ndo njire ya gerete na kuria kuretwa kigerera muturei-ini muritu ugakora mundu ucio na kurire akarwara mirimu na kinduire tene ukona ni akurire na no areto na ena ciana na ciga cerika mwita shushu ugakora andu acio nio makorwo magirwo ni akuru no gwitwo shushu tikuga ni kugukora ati ciana ciaku ni ciaciara ni cia guciara na ni cia tucukuru twaku tikuga ni kugukora he miaka ĩrĩa kinyago ugakikiuga no wakora na no wakinya miaka ĩrĩa yagĩrĩire no agĩrĩire gukorwo kiria benefits ciaku ni gatho niki kia muguciririe mukiona hena bata gukorwo mukiambiriria foundation ino ya Champion Charity Foundation. Foundation ino tumete kuraifu ni uria wonaga mukoretwo na kiama ici wona cia Millennium Lounge mugacoka mugakona kiama muracokanĩria bia mugacoka mukahe mundu umwe mukona ona in the lead sense mutiraruta gicunje gĩa 10 uria kwagĩrĩire tukona gwikinya mwisho wa mwaka ni turenda guthie gutwara gicunje gĩa 10 kanitha ni turenda guthie kuhaira thimu no ukona andu amwe mona uteithio cio wa kinya directly niguo twanjirie kuona mundu ina nguo nguru turatu tukuru kwina ciana iria tweteire kuria children's home ciagite micii ciana iteirwo tukianjia gwiciria gutwaraga indo ku na hinde twambirie uguo tutiambitie andu aingi twambitie andu anini tukinyitana tugithie
no ya twahotire kwanjia gukinyira andu waka kaundu kau wathi wakora andu haria mwathi kuona andu ni mamujoin na niguo twagire na reciria ria kurehe gikundi hamwe tondu ni tuonire ni andu aingi muno marahitaji uteithio society-ini no uteithio wagire andu amakinyira tukiona tunginyitana na grupu ni tuhota gukinyia mahitaji mandu acio tondu uthiete children's home ugatwara nguo ugakora andu acio wakora ku ciana icio wakora children's home ona mundu ucio cigite ku akena no ne arakora ekone kamucere muona turiane na ciana ici ugakora kiria mugubangite gitiraigana niguo twauciriirio ni horo ucio wa kunyitana na mundu akauta ngoro yake kiria kwenda kuheana kiria araigua ngoro yake ni kwenda tutire maximum ya bia cia kuruta ni ukauta kiria ngoro yake kwenda kuheana twakirogo niguo tuonire no tukinyire andu thiini wa Facebook Champion Charity Foundation na andu aria macokire kuingira nio maigirire ingi muno aria matwikite au korwo makinyitana na ithuĩ koguo no turia ndo wendi mwega mundu ungeigua ni kwenda kuhota gukinyira society na ciana icio no atuone Facebook na hau niho twajirie kugia na andu uria twambitie turi andu 5 10 tukigia andu marenda gwitwo champion na tukinyitana nao na nio matukinyite haria tukinyite tondu tutire haria twandikaga tugakwira twagire kuthambia cigana ni ngoro yaku haria aigua ikwenda guteithia atia na nikio urona haria tukinyite tuthiite na njira iyo turanidi gwika undu munene gukira ucio tukoraga tugika Charity Champion Foundation thaici tukoretwo na ciana igire turathomithia hai mwe kuria nyire hai na ni twathie tukirehaga uria twahotithio twikira orotu tukame post WhatsApp group ino tugathaga Facebook na Ngai ni mwega tuhota gukorwo tugikinyia mabataro maitu na kurehera mwana ucio kwibanga kuthi kuona andu akuru ni tukiraga tukirana itare twathi kuona andu akuru taru twari kuria Juda Juja ala Kenya taru thikuruke handu hetagwo Juda ugakora atumia aria meku tia gucokanirio neerio tukanyita na mundu mwa wendi mwega akorwo ni aramenya micii yao na andu aria elderly andu makinya miaka ya 60-50 uigua andu ni marwara cukari andu ni marwara pressure na mundu ucio ndemenya ni hora igwa ni akinyanyitwo na depression tondu kamashini guthi motu thibitari ni ciringi 100 na nito kuria ciana citu iria igarwa atumia iria aria mena shusho au na mamu ni mageria muno kugeria kumira kurikana aciari yao tondu igana riu twikite mutumia ucio mukuru ka muthuri ucio mukuru ni aretu igana na thimo pressure na igana riu arone kuria ni hakoragwo hena thina muingi muno agakorwo akerekereria na riu ndekuhota ku balance shukari wake kana pressure agikorwo ena indo icio cia gwithima kamashini kau kagoragwo ngiri 3 kaiga nyumba akoni uria gwithima shukari naguo ahote gutwarwo thibitari rokira ritumagira ino ni mirimo ya kumana riu twathiete Juda ni gukorwo nitona ku ni kurokomeirwo muno ni mirimo yo na andu gutiganirio koguo ni turoria mundu othe ena bahati ya korwo na shusho wao handu kamu wao handu akiria hwaini ugo ni amuririkana uria amuririkanaga munini tondu ndangekome mumu ndangia komire atarite kuona ni macokie makinya na thutha mahota kurwa aciari tondu mathina maria ndakoria ku Juda na ni tugoto tuthi kundu kuingi tuthia children's home ugakora children's home mwathi ciana icio ona kuria ni nacio muthenya umwe ikorwo gikena muno na twako twina kindu turahota gutigia tukaneana makona kindu gya kuria gikenya wira ucio niguo tukorwo tugithi naguo na mbere wow ni gatho ni wira mwega muno na rigi society koragwo ikioya atia mundu mukuru uria wi haria bara
arathi ni ariganirwo ni kuria ni gucoka mucii tondu kuri na aria maimagara makariganirwo moimagara ona ne gukuria we ni we wetagwo na ringi araria na mwana wake mwana kamuria mami ndungidirikana cucu ndungidirikana ese ni gutira society koragwo ikimoya na njira hana atia na makiria moguo riria turamurana kuria farado akoro twambiriria na andu akoro matiri na nguo theru mena ku maurirwo society koragwo ikimoya na njira hana atia na tufati gukorwo tukinyita itemi ririku mutumia ni mukuru haria ona ndaremenya nguo yake mufuto wake ni very wet tondu ni ethukirie you see tufati gukorwo tukimoya na njira hana atia bwana Moses kitobu kigere horo wa society riria urona itora ria kuri na mutumia na mutumia ucio ngigwa no itora riaku ni akoragwo andu acio itora ri makorwo mamwe muno ni magakorwo makimukinyaniria mahitaji make ka kiria arenda ni gukorwo ni mamwe muturire wake uri ukoretwo hana agakorwo kamenya ena ciana ciake igire kana ithatu ni ciaumagarire ciana icio iticokagia makinya na thutha ciatigire mamu wao kana baba wao society riria aigira guteithia mundu ucio ejirani ni thiage kanwa ni kagĩa na marakara ni kumenya mutumia no ta mami uria bitu ciana icio ciathire ikimutigania ukaigua andu aria maugaga one na andu ake mundu ucio atuika wa kuhinyirika no nawe urauga atiriri morarona na iguru no ngani okumuteithia gutire mamu wa mundu ka baba wa mundu agitinagia tuike ni baba ni nani baba ni akoragwo muciari no wa mundu wothe kugo we hari uri tia korora ucio ungi ni atiekire wirutire hari Ngai agikuhotithia no teithia muciari waku uri Ngai agikuhotithia uhoro wa society kuona ungikona uhoro ucio wa kinya handu mundu aremwo ni guikara nyumba ona kena maitho ni areona ni athire aya mufuto ni athire nguo cia giko no to ndai na hinya ungiona aranga gate arangeja athi gwetha uteithio uguo nawe rĩrĩa wacemania na mũndũ ta ũcio tiga kumũrĩra tiga kumweherera ni mũtũrĩre mũkinyetie hau kana agakorwo ni athire depression ya na pressure ya bata na depression agakorwo hakiri ciake iramuonio ogutembea wacemania nake muthikiririe umenya ni thina niki nigetha ucoke mutware haria hagiriire ni gatho na rĩngĩ tondu we wanakorwo wikaranĩtie na andu aya akũrũ wanakorwo ni muratungana nao wanakorwo ni uraria nao makwiraga atia ungimathikiriria muno andu megukinya kahinda keho makoragwo wa gucokera na gwicokia no ngika kaulu kamwe kega ni ukuririkana muturani wake wothe tondu ni aririkanaga ni kwari mundu haha wetagwo ngani na ni ajikire na agika kana agakwira he mundu wandakaririe ni undu no kuguo na atua cio makinya hau gukora ni otuaga kirathimo keo agikorwo anaria uru waku umenye kirathimo giaku ni giathi gikunderete agikorwo araria wega waku urathi ukirathimagwo ko ni ngihoya andu mahote kuyoera kirathimo kwe elderly people wow thank you muno health wise atumia ya akũrũ na athuria ya akũrũ ni njũrĩngĩ nĩ makoragwo magibatara maũndũ matiganĩte rĩngĩ kũrĩ na andũ ni health officials no mende gũkorwo makinyitanĩra na inyuĩ atĩ gwatuĩka mwathiĩ kuna no me hau uguo waguka kumathambia waguka kurora kana mena ndutu waguka kumarora kana me maitho mao mari sawa ndiye hena mweke no okay mieke itio korwo open na hatire kindu ona ketwetagia twendaga andu acio wendi mwega the matofole Facebook magithie Facebook ma to chat no to mekele WhatsApp group nigetha makorwo makimenya participate ma kuria twako tugethi makorwo makimenya twathie ku makorwo tukinyitania nao kuno turia andu othe wendi mwega maginyitania na ithuĩ nitukuhota kuhigia kiroto gitu twenda gikinye tweta champions na matuteithie uria twenda kuona andu mateithikite to gikeno gitu nitukuona ciana cia ndigwa ithomete igokiria ciana iria cia matigirwo nao kana ikaririkana kuria ciumete niguo tira andu acio tukwenda nao kwelimisha
andu aria mena andu akuru kino kio kihonia kiria tugikorwo tukiariria na tukiona mundu ucio wa kurigita na wa guthima na wa kumenya kiria mundu ucio agire gukorwo gitumira ni ndawa iriku agire gukorwo gitumira tukorwo ni turahota gukinyeria indo icio irendeka ni andu akuru no tukorwo tugikena muno na makoma makinya service ile magereirwo ni gatho. What if for example tatha icio gurege rege rucio hatiri handu murathi ni an example na he mundu renda guka rege kurehe mirengeti kurehe rege cukari indo cia kuria kurehe ginyagia guo rege egweterera ginya mugakorwo mwina event kana na tha icio go no okay na murehere then hindio yakinya kunengerana mugakorwo mugethi hamwe mundu angikorwo angihota gutu inbox atwale Facebook acoke atwalerie atwale indo icio ni tuoyaga na tugakorwo tugiciga handu hamwe nigetha tukona mitaratara twathieko tuthiaga after 2 months after 2 months no nginya tuthie kwa ciana ka tuthie gwakuru so agitwalerie ntuhota gucokania indo icio hamwe na tugaciga nigetha muthenya wa guthie tugakorwo twishokanairie wega tugathi na indo icio ku atige kohena thina ngata tu communicate nigetha tuone ni tukuhota kwa indo icio na tucige hamwe tugithie tukorwo tugithie nacio. Wa thank you muno reke ngurie kiuru kimwe and then tukorwo tugithie break kwa muhiano ni mwathie tuge mwathie tura fulani na rege atongoria mwena ucio kwina cifo kwina MCA kwina mobunge ona ne mahutio mona nimekwenda una gukorwo gutwika ati ni maikiriria ni moka manyitanira na inywe atongoria makanitha ni moka tondu ni muraruta wira mwega. Is that gate still open? That gate is open na champions aito amwe ni ma pastors tondu ma pastors kaige tugethie kodo ni makoro makienda kuhuthiria magoka kuria turi tondu rikantwa tutambie juja twale kayole gwa children's home niguo kire mapasta na andu acio makinyitwo ni horo ucio makihota kunyitanira na ithuĩ koguo rĩrĩa twathi handu ni hora igwo oria andu mona we undu uria mureka mwega na macoke mone transparency yanyu niguo mahota kuingira na turakena muno ni gukorwo ni tuthiite member ito ma accumulate tugakorwo twi iguru ni undu wa kuona wĩra ũrĩa turaruta moke tuteithanie nao nigetha tuhote gukinyeria society kire kiagereire tuguragira aciari ng'ombe na mburi tukamatigira nacio muciari ni mukuru ekamugia okona na mburi especially ndurume kana thenge nicio umire kiugo igithi kwi mburi iria ingi ndamenyaga you see to most of the time maudu maingine marakorwo makimuhetuka ndio kana wone murigo okoragwo munene muno kuri andu akuru ni murigo okoragwo munene muno niho turauga reke andu aitu turikane kuinuka tutige kugurira maito ka muthe indo cio tukamutigira tukamwandikira mundu wa wira ni renda presence ya ciana cia kerimwe na rio thiete kumurora kaige nona handu haria hathukanu ukageria guthondeka higura mugure ya mburi icio rauga ni busy ra mukip no stress ura muongerera agikorwo ena depression ena shukari ni kugia depression agikorwo ena pressure ni kugia depression tondu hakiri ciake ni iratinda ikimuria atiririria kugite hali ng'ombe one leire akajia gwikana na ndai na hinya wa gutuira no twalire mundu hau wa wira nake mundu wa wira ri nionete ndakiumaga nyumba kana ndakiumaga compound ni athire ni umire na nja ukamuhe stress igoka ikamurehera depression na depression ya kunyita ni njuru muno ugakora ni turora ithuĩ nyenye twan course aciari itu matwike ya kuhuruka na ihe andu ha makoro magithie makenderea guikara kuno tungihoya presence ya mundu ni agire ne kionaga ni kuranyitwo atumia taciona ni anyita maundu mau athi thibitari wiragwo niki akorwo na mundu ahiya nake niki akorwo na mundu taramo pressure nigetha mirimu ngetie kumuhinyiriria to mirimu ni ria tuga yukaga mundu atwika gukorwo ni kinya miaka yano nake acokaga mwana agire korwo ta mwana rĩrĩa mutigeire ati no wamugurira ng'ombe ri ikamagwe kamuheiria ari ucoke ti urakamare ni mundu heire mundu ucio no tore unge no ta mundu twa wira akure rutaga no ginya rege mafataro make makuma nanja atigira mutumia ucio ka muthuri ucio stress kuno kwenda kurorwo muno
gucoka na thutha kubanga mibango wa guthie nginya kurwa mundu ti uru gukiandikira mundu muruti wa wira no kumenya atiri ndandikira maituka muthe mundu wa muthemba uriku ni mundu responsible ka ni mundu ungituma ningi ngena mathina maingi gukira maria ngoretwo ndina monge mwandika ucio ni horo wagire gukorwo kirorwo muno wow ni gatho. And then Bwana Moses, kwina thirikari ya county, kwina thirikari nene, ndiwe ihoya ria kuniririku rigi ungenda muno rithikiririo na thirikari yuke mungenda mutithirie na njire hana at least nigu mutuge ni gikeno gya kwende kuigwa ati ni mwathie Lodwar, ni mwathie Naikuru, ni mwathie ko all over, ndiwe mugihoya mukoro mugitithirio na njire hana ati nigu mukoro mugikinyira mundu othe mukoro nigu ni uteithio. Ihoya kwa thirikari kindu kia mbere kiria ngiamba kuhoya ni macoke kuria mashinani thibitari karia ke hau hakuhi ikiga corona dawa ingihota guteithia andu acio akuru nigetha makoro makihoreria makari ma mirimu ya mena marore dawa iria atumia acio matumagira ikitige gutuika cia kwendio reke mashini icio ikoro ikihe makihota o facilitate ucio magathi mofure akoitwo matie gwetio bia mutigikoro hingura murauga ati ni mwenda uteithia atumia ni besha murametia ni heuko hena thina mwingi muno ko ni ngihoya counties macoke mashinani mekere tu thibitari ruto hau dawa nigetha cucu athie hau kaguka athie hau akona dawa iria arenda atiga gutumwo chemist. Wow, ni gatho cia mwanya muno, asante sana. Na ndona hena mbica twikirite haria TV ni gukirugo gukirio ko no murugaga kutuikaga ungenda muke hamwe na murianire hamwe mukoro mwikindu kimwe kana uthio uyukie itura ria wathie nitukenaga muno ria twathie kuona koro tumarugire kindu kiria mendete nigetha tumaririkanie mundu utararite hwae na mundu uterega kuona shabashi tuthia kutwiharirie tukaruga indo icio cia mithemba iyo ya kuru tugicoka tuthi gwakia na tukenagia ciana na kiria turona nikio mendete kugo ni turugaga na nikio tucokanagiriria besha tukagura na tugacoka tukaririkana tone twaruga muthe na ndo cio mahonare tugwika atia tukamatigira okoro ni mutu tukamatigira okoro twina bosho tukamatigira tukagaira mundu kondo gake nigetha akahota kuria wiki mwakirikana ciana cio gukite kumorora ni gatho well tuned mundu gitwa Salome aligitoria gakiuga thank you Mhesh kwa kazi nzuri umetuwakilisha vema sana unake kushirwo ni champion ucio ni champion niona ni kuma mothe ndatweka champion demo meba welcome ona Eric ni champion akuruma githio kuono na twana turia tugitwandigwa ni tukoro tukinyitanira haya asante sana thegio muno na gakiona andu ningi muno marathi na mbere no kono makiuga ati ni uraruta wira mwega muno ni gukorwo ati uri muharino wa mbere gukorwo giteithiriria na hena kiuria gigukite haho uguo hena akorwo agikundu gutiganite ni marenda mu makinyire ndio mena mufango ri kwa ringi mekunene muno away from Rege, Nairobi and Kiambu County. Kiambu County ni ko tware mufango coge twanyitana na champions official nimegutwira kwa ni tukwaria nigetha tumenye kwa tuguthie nitwira guthie ginya Murang'a kuria Kandara okay na tugithiko na atumia acio na twatumia akoro higo twandiri kuna atumia kuna tunyitanaria na disable mena mawanda turia tukanyitanira nginya nao ona tuthigwo ciana aria disable no tutaga hau twako tweka tugikorwo tukinyitanira nao tondu gutwikaga ungigutha mundu ngudi ya ndamuthenya umwe ni fata muno tono wa muhemwe wa rucio niguo tukoragwo tukira society tugerie kiria wina kio geria kugaya utige kuona andu acio mena mathina tari mwisho makinyite nigire kumahe mwihoko wa rucio naguo tukoragwo tukimahe mwihoko wa rucio wow ni gatho na
ni wira mwega muraruta actually kiuria kiu ni gikuritio hena ndu mekurite aria makoragwo rigi na disability mobitu na njira ya mwanya asante sana na kiu gwenda ugicokie twi mwena uyu ungi wa scholarship reke tukora tukimurika uhoro wigi ciana cia ndigwa rigi nuonaga matiganirio muno na rigi kwina challenges iria ithui tui makoragwo makigerera no we riri uratungana nao ri ni tundu turiku uiguaga makiuga turamahinyiriria muno rigi ithui aria twi sawa kana rigi ari ithui tutari na challenges kana tari na tundu tutiganite turatugia makwiraga rigi maratungana na morito kindu kia mbere nyambe kia ngatho ni thirikari ni raongerete kauga ni kuhota kuoya children's home makoro magicinyitira rio kiuria kwa ngeuria kana ni mekuhota tondu ni ukora takasarani twina children's home kuma mugwanja children's home icio ci mugwanja ko ni mareciria na njira iria ndikiru guteithia children's home icio ka kwa children's home icio tutikwenda ciana iria ukoraga waingira children's home wakora hekana karogotirwo bara gatetwo agetirwo borithi nacio ciatwarwo mwana imutumaga children's home ore hakuhi kwi mutumia wakinyire muico ena ciana ciake akirigure gwika agicinegerate agithitwara handle street ni kana town ni agicitiga mundu agithia agithikiri ciana ka muthigari ukanyita ciana icio aria cirugamire ni children's home ko ni ukoraga ciana cimite mena ngurani getha cingire children's home andu acio makoro children's home no tuge amwe ni ngoro makoragwo nayo njega ya ungiona mundu akirite ageciria meige handu ni kaundu athiete akona kana akagerera ageciria gucokaniriria andu acio ni mundu wina ngoro nene muno na ndimacokageria ngatho ni kuhota kwa accommodate ciana icio he angi marutagwo ona kundu kaigua andu ni makua for example kama ona karia turoire this year gatiekite wega muno no ni kageretie tona gakinyete 300 no arora situation ile nake eno 19 years ni mwana akoretwo children's home ni turoaginya ciana ile cieja ugakora mwana ucio mamu ni akuire stand 4 agetigirwo shosho wao muthomithia nginya stand 8 amuthomithia nginya stand 7 shosho wao agabia ashoka shosho wao akua mwana ucio aciaritwe ika family gikwere hatire family igi so mundu ucio ena githomo ne kana aja muno ashoka akora mundu wa wendi mwega amwandela gushoka shukuru ashoka stand 8 ashoka 8 ni akirekia yenda guthie secondary intro adu nito dimaga tukia mundu guthomithia wakora mundu ucio ena need no wena 19 years na kiokaigua ena fata wa ukinyaniria kiroto giake nitro tutithia children's home ika gukorwa ciana icio tura education nitro aginyanja tondu kaigi ugirwa children's home ni makorwo na sponsorship ya ciana imwe kugituika ni children's home onathie watugia mwana children's home twenda tuheo full responsible ya mwana responsibility ya mwana ucio nigetha tukorwo tukimetake na he mundu ngiramenyitira uguo nituro maundu mau muno ciana icio niko na mathina maingi muno na no tungihoya children's home ikorwo cia kunyitiriro na tungikorwo turi no tuhote gukinyana children's home nyingi makiria nigetha ihote gukorera na mafataro maria marendeka wow ni ngatho and then ndona hena kiuria gikuritio uhoro wigie mathomo na ndaiwe na wacokia ati okorwo ni guthomithia inyu mukoragwo mukia full responsibility mwana thome ginyagia riu okorwo githomo ni gikinyaga muco wake wa kuma cukuru ni aheo mid term ni ahiga cukuru hari alauma tuko tukimenya mwalimu ni tukomunicataga na tukako tukimenya mwana ucio safe tukamurora tutikagithomithie mwana uri utagereire
na he mundu ngi na ifataro ri tondu mathina matiroka tu gwiciana cia ndigwa ni maroka nginya ni urakora mundu ena aciari kwa mwana ucio ni athoma no ndae na mundu ungimutwara level iyo ingi tungirwa tuona mundu ucio ni agereire ka aciari ake marauga twenda gukwamurwo tu mwana wa igire cukuru after that tugo take responsibility yake nitulolaga tukahota kumanyitirira tukageria kuruta kiria mundu anakio tukaneana mwana ucio akamba kuigira cukuru na tukona tugafollow ka aciari ni mahota kumutwara na mbere no agiri na mbere ni kio gikeno gitu wow na ni gatho ngona ginya gihoro gi scholarship ha he mundu kwaliti horo wa scholarship na kugo watiro horo wigi ginya tigiti niguo kiuga ati ginya kana kaka uhoro wigi shopping yako ya thukuru ginya shopping kire ifuregetio ni mwalimu cukuru ndagire gutuma mwena ungegire gutuma we treasury witu ate gukoro age take responsibility hau nikio twiraga andu muona ria twauga netra sponsor mwana twikire ibia kire ungegwa nige kuhotithĩtie nigetha mwana ucio twakwo tukimurihira mwaka mugima tugetie special getetie mwaka ucio ngi kianjia twenda kwanjania na mwana wega haria bia nigetha tukona haria gukinya na he mundu kurite kana ringi twana tutuguo ni mukoragwo mugitwethera opportunity ya mundu gukariria guidance and counseling kari kuria thukuru tondu tungi twina trauma gatigwo ni mamu wao gatiwe gwika ate ni koyo gatwaro thukuru gatire karoka soba wega kana mukoragwo mina opportunity ya gucerera mwana thukuru mugathi mukaria nake akona at least kuri na andu maramu embrace champions ni andu makoro merutire muno kwina counselors kaigo kwina hunjia kwina andu mithemba mingi muno na ni tukoragwo tukiheana tukira mundu tau higwa visiting no nginya tutume mundu ndathikirie mwana amwererie ta muciari wa mwana ucio nigetha athikiririe mathina maria mothe namo na ithuĩ twareherwo mathina mau tukamanyita tarĩ ithuĩ aciari tukahota gukinya kiria mwana ucio arenda nigetha ahote perform uria agĩrĩire yes wow hau ni haja kamuno ku ginya visiting ni ithuĩ tutona tukire na munyaka ngenda kuwa mwana mwe na we mwana ucio uge no wa family ya champion ona kentweda gatwika champion ona ke gatwika champion and then rigi mugikora mwana uria urafatara mafataro special runake umukoragwo mukimuteithiria ate rigi ki mathomo he ishiro kete andu a special needs ma wakora no wathi kuona mundu wakora mundu ucio ona ng'aragu nayo wacoka wakora station ira ikara nayo tukarora niki kiagirire mwana nigetha tuteithie muciari wake ni gucokeria kambuni kuria na nyuki ngatho muno to ni kuria twegitunyitirira this year ni mahote gutuhe wheelchair cia ciana twathiĩte wakora ikarete na wheelchair wakora mundu ucio nginya mwana ni egonyire ikara aigirwo gitanda-ini na twathi matwetia mafataro mundu mwana ucio hana atia bicia kadi ciake makahota guteithia na wheelchair mategutwitio na ciringi tukumacokeria ngatho muno makoretwo meũteithio thiini wa ciana icio na ithuĩ tukera andu acio mena ciana special need tigai kuhitha ciana kare gucuta na nja nigetha mwana ucio agikura agakorwo aroretwo kume thi agikinya handu hangi ni athia agacenjia no ungimuhitha ukora nginya urora muiga eguthie ahinyirikiire makiria handu athie kiagirira konturagia andu othe mena ciana special needs makoma giciruta na nja aikoro ikona na andu ona cukuru-ini tondu wa muiga nyumba gwa gutihota kumukinyira no tungimukora haria he ciana iria ingiri tukuhota kumwona na tuhota kumuteithia na rĩngĩ thirikari nĩ ũrona ta ĩrerutaniria piu gutigirira ati uhoro wigi githomo na twana tutu ni twateithika kana thirikari nĩ ũrona bado no irang'ang'ana thirikari tukira mwana wa thirikari kiuga haria tukinyite tuhana tari guthinikania uhoro wa githomo tondu right now tukiaria uhoro wa githomo tucoke githomo-ini hanini ira ngathĩti ya ira nĩraugĩte nginya ciana irahingire mbere ya thikũ ciana ciagĩrĩirwo kũhinga this week tarĩki 5
no ciana cia hingire last week Wednesday niki gitumi ciana iratuma ihinge tene uguo irahinga tene ni gukorwo thirikari nä remetwo gukorwo ikiheana mbeca cukuru iria iheanagwo macukuru-inĩ nigetha mahote kufulfill na kufeed ciana iria ciĩkuo wakora he watho ũraumire atĩ ũngĩkorwo ũteire thirikari wĩra wano ũrũgamĩrĩra cruiser bara no miendie uhote gwĩka ikire na thire wako rĩu right now nĩ kuona principals arĩa mekuo arĩa marũgamĩrĩra macukuru mena thĩna mũingĩ mũno watho ũcio kuma gwĩ thirikari ũngĩkorwo nĩ supply irio nĩ andũ arĩa magũsupplyagĩra ũkorwo ndũmarĩhĩte mekwendia bathi ona niwe mekũnyita magũthitange so tũngĩhoya thirikari itu mũno gĩthomo-inĩ na ĩkĩre gĩthomo-inĩ tũrona kĩgwĩte mũno ũngĩrora system ĩrĩa ĩingĩrire ya CBC nĩrarehire ũndũ mũritũ mũno ciana citũ cia kinya junior secondary ha study 6 na nĩgũkwĩrwo kiuma baratha ici area no itu urore ciana iria ciĩ baratha ici ni twana tunini twa grade 6 twa grade 7 tondu mabataro maria marekirwo ni mabatire igoro muno ona ko cukuru yagituika ni afure he mbeca irarutwo he uniform wero ugure ukona icokete tare mwana akiingira secondary na ciari ingi makaremwo kwa ciana citu ni cio ya street-inĩ kono tuhoe thirikari ikire mikakati na mibango ĩrĩa yagĩrĩire ciana citu ihote guthoma and then kuna maundu mangi mokaga ugekora twana nĩ twatuĩka orphans na o mũndũ mũndũ no ende twana twake tũkorwo tũgĩikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndiĩ mangĩjoin atĩa social media cianyu mekumũrũmĩrĩra atĩa nĩ irĩkũ hashtags iria mũkoragwo mũkĩhũthĩra nĩguo at least after 2 months andũ magakorwo marĩ gũka kũmũteithĩrĩria mada gũtwara matuone Facebook-inĩ tũkoragwo Champion Charity Foundation Twitter ni Champion Charity Foundation nimegũtũkora kũ na no na mũndũ ũngĩenda to join ato inbox tumwĩkĩre WhatsApp group nigetha akorwo akiona kũrĩa twakorwo tũgĩthiĩ na maũndũ marĩa tũreka na tũhoe andũ a wendi mwega mato join nigetha tũhote gũkinyĩria ciana cia ndigwa andũ arĩa mabatarĩtio ũteithio tũkũmakinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũgĩkorwo na resources njega noguo tũngĩhota gũkorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ nĩ ngũhoya andũ a wendi mwega mato join nigetha tũhote gũthiĩ na mbere tũhote gũkinyĩra andũ arĩa mena mabataro nĩngatho rĩngĩ hena namba mũndũ angiuga ĩno nĩ hũthũ mũno no ũkinyĩrwo kana turore turũmĩrĩre thĩinĩ wa social media turũmĩrĩre social media nĩ tũhote gũcoka gwĩkĩra waingĩra Champion Charity Foundation Champion kũtũkora tũfuate mũtaratara ũcio nigetha tũcoke kũingĩra Facebook tũingĩra Facebook tũhote ku inbox twĩkĩre WhatsApp-inĩ tũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ko tũnyitanĩre na andũ ndĩona kuma tũingĩra Facebook andũ arĩa maingĩrĩte WhatsApp-inĩ ya UK tumageithie na tumere nĩ matuĩka maũndũ mega na tũhote kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire meko rĩu no nyende ũkorwo ũkĩarĩria mwana ũyũ wa ndigwa ũkorwo ũkĩarĩria society na ũkorwo ũkĩarĩria guka na social tondũ thaa ici ũguo marakwĩrorera mũno maigire tũtikuma mũtrambo-inĩ tũkwĩrorere rĩu rĩndo marĩrie nĩ ngwenda kwarĩria maitũ na baba harĩa marĩ ndĩmere mekĩre hinya meyũmĩrĩrie na matige kwĩhe stress mũtũrĩa maikarĩte no wagĩrĩire nĩ tũrenda kũmonanga kũ makorwo makĩhe hinya na magĩkorwo ũrĩa we merwo nĩ ndagĩtarĩ magabuata mĩtaratara ĩyo na tuo twana twitũ tũrĩa tũraigua ta tũtiganĩirio onao nĩ ngũmera mũndũ okorwo nĩ gũthoma ũrathoma ũrute wĩra na ũthome na kĩo ũthikĩrĩrie mwarimũ na acio marona mahinyĩrĩkire matonete cukuru ndĩmere mĩthenya yao no ĩroka we ũtateithĩkĩte ndũgakue ngoro tuĩke nĩ gwĩka ũru ka wĩke maũndũ marĩa matagĩrĩire we ũmĩrĩrie ihinda rĩaku no rĩoka o mũndũ nĩ arĩ mũthenya wake na rĩaku mũthenya waku ti mũkinyu kwe bata no kwĩhoka Ngai na ũgakorwo wĩka ũrĩa ũreka kwagĩrĩra ngeria society nĩ ngũmĩhoya ĩkorwo ĩkĩnyitĩrĩra ciana citũ na to kũmahe mbia tu to mbia he kiugo ũngĩhe mwana he kiugo ũngĩhe mũndũ
he kĩũngĩ he njirani yaku gĩtuĩke kũmũteithia reke twaranĩrie tũhote kũhonia mathĩna marĩa me bũrũri-inĩ witũ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno na no tũgũgũbatara rĩngĩ wone ihinda rĩu rĩakinya rĩa gũthiĩ kũmacerera no tũkũnyitanĩra hamwe na inyuĩ.